mwiroreri wa County Digital TV o hamwe na Mobis TV. Muthenya umuthi tukiri na Bishop Johhana uria ukoretwo agitrend thiini wa social media platform ciothe ni undu wa bica irakorirwo ikiumiria mitandao-ini iri arikitie gupost mwana wake wa TikTok na video ino ri akoretwo akihoera mutumia wariho nikio tukiri nake haha uguo nigetha akorwo agitutariria atiriri mutumia uyu ri akimuhoera ri hihi ni mathina mariku ari namo no mbere before tuigue rugano ruu ri tukwamba kumenya background ya Bishop hanini nigetha tondu andu aingi matikimui na aria maramonire TikTok kahinda-ini gaka nigetha tukorwo tukimenya atiriri maisha make ri na kuuga tene mahuanaga atia na tugicoka tukimenya atiriri nigetha oke aingire riu uhoro-ini wa uhunjia ri gwathiri atia tukimenya kana ni calling kana hihi ni kaundu agithomeire ni undu oguo reke tumunyite ogeni no mbere nene kamwiria tuingirite thiini wa video reke nake mubi abe agitugeithie. Otoko wegwa mwiroreri witu wa County Digital TV oro hamwe nani Mobis TV. Muthenya wa umuthi tukiri na mugeni wa mwanya muno uria gikoretwo agitrend muno guku nenda-ini cia ukinyaniria na ti ungi ni Bishop Johhana na niwe tugukorwo tugikiaraniria nake muthenya wa umuthi tondu hena ka video karagikorwo githie muno na tukimenye anjiriirie ku amenyire no eke deliverance ri na iteguthie muno tutiambe tumumenye wega. Bishop uhoro waku imuru nie jetagwo Prophet Bishop Johhana kana Danson Gishuhe maretwa maguciarwo na kubatithio kanitha-ini wa mami na baba SK bicoka ndathi gwa kiroho ngitwo Johhana mubatithania tondu ritwa riu rikoragwo rinene muno na uhoro wa kuohora na gutheria na nigenete muno muthenya wa umuthi kana hwaini wa umuthi ni uko ndina inywe sister na brother mugiuka kuhoji nigetha ndimwire uhoro wa wira wakwa ni tondu wira wakwa ni muthukie ni mundu uria utanyendeire wega uria itegutinda ngigweta no tondu ni aremenya na ngimuthaitha mugigitheria mutigatherie nondu ati ni ndiraria mutherie nondu ati ni muraigua kinya mawira mararutwo ni andu na uhoro ucio wa wira uti uhoro wa kwandikwo ti uhoro wa guthinga thukuru gathomera kuingata ndaimono no ni uhoro wa gwitwo ni roho wa Ngai na roho ria aragia naguo ugakimenya ndina kiheo thiini wakwa ta uria kuratuika o mundu ni ari kiheo giake giakwa ni kiu gia kuhoera andu na andu mari na mirimo ya mithemba yothe kana magogona mothe magatuika ni mahona ni aingi muno ona ni mukumaigwa thutha ucio makiraramika makiuria niki ndirorio kana niki kurathie ona ni aingi mekundita thutha nigetha ndimahoere na ringi ni makaruta wira ngagikena na gacokia ngatho na inywe na ni nyonete ona angi na hihi no ngweterera ona angi no ndiri hindi ndinoga tondu ndingihitha tondu ti wira wa maheni kana wira utari mwega ndutaga. Leo Bishop ri tukwamba kwenda kumenya hihi background yaku hanini uria orereirwo na ndingo no gitwe gwetera mamu wanyu na baba wanyu uria orereirwo wathomire atia wakinyire ha nigetha gwikinya handu nigetha uke tukiru uhoro uyu wa gukihunjia no mbere nene ri mwiroreri o tugithiaga na rugano ruru ni tugukorwo tukimwikirira evidence ya andu marahurira Bishop turio nake haha uguo magakorwo makihoya magitia uteithio mahoerwo taru he mundu ahura kuma Eldoret hena andu megukoretwo moka haha oro riu ndakongi marekodio magitaririo ni Bishop na ni tugukorwo tukihutiriria tumaundu tumwe ta tuguo koguo ikarania na ithuĩ haha uguo reke tuigue rugano ruru. Bishop tatwire kwanyu niku ni ta Bishop Johhana Prophet witu guciarwo ni Kangema Murang'a Kanyanya-ini Kiruri njiaritwo ndi mwana wa gatatu ni mamu wanjirwo na baba Gishuhe na ni ndereirwo kanitha-ini wa SK ngarwo na mutaratara gathomithio gabatithio na ngaigirwo moko gathoma kinya class 8 ngarikia na ngathie secondary na ndakinya secondary ndakinyire form 2 ngiona karia yakwa ndiri thukuru no karia yakwa e biashara ngitiga cukuru na ndatiga cukuru ngiuma ngikara muciĩ mwaka ũmwe ngikara muciĩ mwaka ũmwe ndaumagarire ngithie kundu gwitagwo Murang'a na ndathi Murang'a ndathire ndi mundu wa moko fundi wa moko wa mahiga na after ihinda inini ngionana na mundu murata mari na marori ma waru mendagia waru ngimoya tukiingira tukianjia kuingira nao ngituika bemba ngituika broker na riu ningi ngituika biashara kuma 1992 ndutete wira wa biashara kinya 2012 ngigira waru ciakwa githaka ndina marori makwa ndina indo ciakwa
ngiraga waru ngenderia andu ngiraga waru ngakombithia andu oguo ne ndutete wira ta miaka hihi 30 kana 2 sijui kuma 1993 kinya 2012 ni miaka ta igana no gatagati ka hindi yo ri gakuma mucii ndi mwanake wa mucii munini githoma kanitha-ini ndi mwanake munini ri ni ndakoragwo ndi mwarimu wa Sunday ni ndathomithagia Sunday gwitu koguo undu uyu wa uhoro wa Ngai ndunambiriria ndagimara wambiririe ndi mwana munini tondu ndakoragwo ndi mwarimu wa Sunday thiini wa mwana wari mukurino na ndi mwana ndiari mukurino ukurino woka thwa gwitu gutire mundu mukurino tuciaitwo ciana kenda na ithuothe turereirwo ACK ni mami na baba ona thaa ici mami ari o ari muoyo na ni wa ACK haria gatagati koguo no ni ndarikia ndagithie ndakigima na ndagiikaria ri ni ndacagurire kuria ngwenda kuringana na roho uria ujaririe na ukandita so ria ndauma mucii mwaka-ini wa 2000 wa kuma 2000 ni ndathire na ngiririria gutuika mukurino tondu ndaigua ndina mwito ucio na ngioha kiremba kiremba ohire mwaka wa 2000 kiremba ndohire mwaka wa 2000 no riu hagatagati-ini ga kuma mucii na kuoha kiremba ni ndanyuite kanyamu kidogo uguo ni njui horo wa gacohi ndanyuite tondu ndauma mucii wakiwa ndaigua mucii ndi mwanake na riu kuria ndari mwarimu ndi kijana ndoka mwanake riu ndanjia guthukuma anywa no ria ndonire gacohi uria karandwara ngitigana nako na ngira Ngai ndahirwo kiremba ndi murebi ni ndohwo kiremba ngirune kuri nucio ngikanywa njohi tukaruta kiremba na tucine na tukuhure ni ndohwo kiremba tondu kwire ndageragia ri ngigituika mukurino kabisa na ngithie na mbere na wiru na kunohoro wa Ngai ndithiete guta miaka eno uguo ri ni ndamurirwo ni tondu wa iheo iria ndari nacio tondu ndaingira thiini wa roho rimwe ri kuri undu wokire na ngihana ta mundu wa batirio ngathi ni Ngai na thiini wa roho koguo atungatiria twari nao ri ona ni mendire kumenya kai mundu ari muthemba uriku uyu wina miaka ena ukurino-ini na ti kwao ndareirwo ukurino-ini na aroneka na kiheo makiaga kunjiguira wiru makinyamura makiharukia nguo ndune na makinjira ndina kiheo gia kuhoera andu kuringana na uria roho na mawigwi ma kurino mahanaga kuma hau ngigithie na biacara yakwa 2012 ngithire mukurino ngithia ngihoya ngihunjagiria andu ngakagate no thiini 2010 niguo ndaiguire ndina mwito wa kwanjia kuhoera andu ndigane na wira wa biacara hau niho ndambirie gutigaira biacara 2010 2011 2012 ngakoragwo maita maingi ndirathi kuhoera andu no ria ndakinyirie 2014 ni ndathire Naikuru ndathie Naikuru 2013 ngeikara 2014 ngikiana murimu uyu ndinaguo murona murimu ni arthritis no na murimu uyu ni ndaiguire mwito wa kwenda kuhoya no ni ndaririo na ngeigua ati ndirerwo we wira waku no wa kuhoya no waregire gwikira mawira ma biacara no ni atiriri ni haria ndarwarire ri hau niho ndambirie kuingatira ndaimono na hinya muingi tondu 2014 niguo ndathire kundu gwetagwo Kirisoi kundu kwa ira ndaimono ciombokaga ciahurite andu ainoro ciagagitie andu itura riu ngeigua cigitangathwo radio-ini ngiuga ni nguthie na ngithi ndire o murwaru na ngikora hunjia yange magite tondu gwetano gwetanitwo ni munene waku MCA na ngithire ria ndathire ndatwikire wa kurwa na ndaimono icio ona hunjia makiura ni kunogana na gukorwo itirathie ni ndatigirwo ngihurwa nacio hihi kuma twambiririe muthenya thaa 7 kinya utuku wa thaa 7 na maroho macio ni metekiria guthie na andu acio magicoka nomu acio matiari na itheru ni mombokaga ta nyoni matengeretie andu ainoro makamatemeka na kinya magate kamera ciao ni andu mombokaga ni andu mombokaga mwana na nyina mwana na nyina na riria ndaumire kuu ndawirirwo ngatheti ndina ngatheti ya 2014 ndina o ngatheti ingi ya kundu Murang'a ndari riu kuma hau no ndathiire gutura TV-ini cia Inoro na Citizen na Njata na ngicoka riu ningi ngianjia gutura kuri andu makianjia kunjita toguo muraigua twina inyui huriirwo ni andu ta 10 kuma riria mukire makienda ndimahoere koguo ni hurangagirwo ona hita twendete no huragirwo nie kuma 2014 ndi ndahuruka ati ngakoma mweri mugima ndi ndahoera mundu so riu kuma 2014 ni thiete hoiria andu ni thiete nguranite magongona ngathie menyete magongona uria marutagwo na ngathie nduteiria andu na nie ndirutagira acirika ni tondu ringi ahunjia angi mahoyagira acirika aria mahunjagiria nie hoyagira andu maumite kinya kanitha ingi magakona magongona maritu makaga kuhonera kuu magoka gwa kanitha-ini kuria ndi ngamatungatira magacoka magathie magacoka kanitha-ini ciao koguo riu nie ndire muhoi wa
ati hoyagirwo akurino aca ndina andu kinya andu tondu ukiragwo ni kuria akurino na andu ni hoera maita maingi hoyagira andu nio ndungatagira na nio ndeithagia uguo ni thiete uguo na ni hoire andu aingi muno na ngakorwo thiete muno na thiaga kundu kuingi tondu ni thiaga makaunti hakuhi mothe andu kunjita riu uguo undu uyu uroneka ti undu wa kawaida ni tondu nake Ngai ni guciragia gikawega na gikau uguo no korwo ha hena wega oro kuonekana o gatagati-ini ka uru uri rahetuka ng'enda-ini uguo ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu agikorwo hena wega ukuonekana hari uru uri rahetukira ri ni njetereire maria mothe mangiumira ni tondu Ngai niwe uhete hinya uyu na ni uraheire wira uyu na ni ndiri wira ungi ndutaga na hindi itahoyagira andu ni ndararagira na ngagambia no nie kuma 2014 ndie ndaga kindu gia kuria kana gia kunywa kana gia kuria nyumba na ti kurihia ndihagia andu no tha cia Ngai ngamahoera mona Ngai magoka makandehera tuito kana tucunji ngakiona gia kuria na guthomithia ciana na riu Bishop Ray hendiria wagwa nducereirwo gwa kurino hendiria regi aciari aku kana andu anyu ri maigwa ni wanjia guthi na kuu kuhoera ona ta trendete ni wathi na kuu ni wanjia kuhoera andu na video no nginya ni ya trend hihi a family yaku iroerera undu uyu atia mbere ni kuga ati riria ndohire kiremba mami akigwa ndiranywa njohi ni akenire muno to miaka tewe nana ndanywete njohi ndathungurite mami muno to ni ndanywa njohi na ndanjagia kuga mbura ndainoka mucii ngaguruka na nganjia guthioma ona ndi murebi kuguo ni ndahuragwo na mami njigana oro uguo ndi mwanake ni kunywa njohi kuguo ria ndohire kiremba na mami akiona mundu ukweli ni ahonokire ni akenire wakere ndiracokire ndianjia kuhoera andu makahona nde onaga gwitikia ri he muthenya umwe kwagire na Ngai akihuthira mwana wa mwari wa nyina na mami akirwara agithukio makimutwara thibitari mieri ta 2 kana 3 atekuhona mami akinjita akija no nyende hoere mwana ucio aiko ni horagira nge makahona ndathi ndamuhoera ri no kuhona honire kuguo ri mami ono ngithi umwire maundu macio murauga no rigo ni atia murauga to ni ari mwana ndagitari uhoyagira andu makahona riu ngwenda kumenya horo wa riri waiga kuma 2010 kuma wo hakiremba waikarire miaka 4 nigetha ukiamurwo riu ugianjiriria gutungataga andu acio makwa murite ri mari oho kare mari utungata-ini kuri mari kuo kuri mathiete na riu kwamurwo ndamurwo ri ndagitwo tuka pastor ri ngite kurite uguo kinyaga gikinya bishop riu nenda unya kanitha ucio nangigia na makanitha makwa na iguru ria uguo ri no ndarutaga biashara no haria wira urokire kumira wa gatiga biashara gatuika ri wira wakwa ni wa gutungatira andu ri ni 2014 na riu ri tondu we ukiri bishop ri wina makanitha ta maigana riu ri makanitha ona kono njage makanitha ri nie ndietetwo na makanitha kuri apostle ni kuri bishop ni kuri evangelist o mundu akorwo na mwitano wake no igwa ni the prophet prophet no athikinya thi cia nja tondu ni munabii kuguo riu ni ona kondi na kanitha ndina ona ya mucuria njikaraga na iguru na kuo Murang'a ngahingura kanitha ni tondu wa andu a area ya Murang'a na Kirinyaga aria manjitaga kana mendaga guka kanitha-ini ngona na ikuru tondu ni kuraihu ri ngahingura kanitha nigetha manyenda ri ngathie kuo magakuhiriria koguo nduthia ati o kiumia kuguo ndithiaga o kiumia ingikorwo itari Murang'a kiumia gukorwo na ikuru ingikorwo itari na ikuru ndi Murang'a ona kwi hindi kiumia gukorwo njititwo ni andu thie ngamatungatire micii na kinya gatagati ga kiumia kanitha wakwa ni tuge atiriri ni wa kumagara kuri andu aingi ni mendaga kuhoerwo na ni mendaga gutherio kuguo ni njitagwo ni andu ngathie micii yao na riu reke Bishop gwiciria cindi tutingire kiria video-ini ira trend na hare video-ini iyo ri handu ingi mena ciuria nyingi na maroria hihi ni wikaga rume deliverance na undu ungi ngwenda kuongerera ri hihi video-ini iyo ri mutumia ucio angikorwo na muthuri ri umwike deliverance na njira iyo ri ni uri wekora hihi situation itari njega riu wa mbere ni kuga uguoria ni wega na ni ndiekaga atumia deliverance ya theri mundu wothe murwaru niwe hoyagira tondu na kuria thia maita maingi ni kuria thuri na atumia ndietagwo ni mutumia atekwenda maragia makauga ni mekwenda gwita muthuri ucio oke amathondekere mucii kana oke ahoe amenye kiria kiraria mucii wao nigetha mathondeke so riu ni andu no atumia thiini wa kigongona kia roho wa
matire maundu macio uguo nikio gituma muone atumia maita matakagwo ni maundu macio ni matakagwo ni maundu macio riu na kuma ria tukira andu aria marigwo makihurira thimuri no mundu rumwe mwaigua ahurira ati ni ekubanga riria guthie no atumia ni makoragwo na maundu macio tondu biacara-ini ni ona atumia ni maraiguanira wiru ni arendia muno kugirwo ni areka ati ona kanitha-ini atumia no matindaga makirwa u ni atuikire munene kugira micii-ini atumia nao maturaga marwaga mwiru na ciana kuguo atumia nio mari mathina maingi makwiria tondu nio mendaga nginya kutunya na thuri na gwikara maica mangĩ ma no riu ri ngihoera ri mundu ahoyagirwo kuringana na urioka tari mutumia to cio ri matiraritie na muthuri wake tondu rindi muthuri wake niwe urorite nyumba agathie no riu ri mutumia ni arenda muthuri wake thiini wa nyumba na tondu ni athie ri na ni arwarire ngoro na mecia ri aracaragiria hari akihonera na riu tondu arerirwo namba so erirwo kari mbere ni kumucokia ngoro na kumwira iko muthuri cio ni wake ri no egutura nake na riu tondu muthuri ni ayirwo ri ikimwe riu tugwika uguo tuhoe nigetha twetie muthuri uria nigetha iko ni mundu wa muthiriire nigetha amuohe ri roho cio warie ohoke na niho riu hakinyire no ekirwo deliverance na yo deliverance ni kuhakwo maguta kuringana na kirikaniro kana kuringana na witikio wa kigokona kiria ni ngoragwo nakio ati ngika mundu deliverance ni haka mundu maguta nigetha maroho macio makari kana nigetha ngamutheria tondu riria roho raria ri ni ugaga maundu maria mundu ucio gakitwo kana kuria guthietwo nigetha mundu oheke na nikio kiratuma muone thiini wa video iyo ri kimwe ka deliverance ri arauga abu akitaga karo na akiuga ati ni athire kundu akihakwo ndawa nigetha agie na mapesi na muthuri wenu so ucio rari uguo tiwe karo ni uria wa mutunyire muthu wa mutunyire muthuri to karo athire kwa muganga akihakwo ndawa ni muganga agithondekwo ni muganga nigetha uka kwi muthuri ucio makomania ri amwataki amweherie kwi mutumia wake kuguo nake muthuri to no aricoka kwi mutumia wake ri githi magikomania ndegukimwatakithia roho ria makuria muthuri ucio ndakiura nyumba kuguo mutumia ucio matiari kiriko na muthuri oke tondu mationanaga mutumia okaga nigetha athaithanirire kwi Ngai ahote muthuri wake acoke mucii maturanie kuguo na andu aya mekite uguo ni mahititie muno na ni mahititie ringi mutumia ucio tondu magikoguo marekire ni mangiahithire mutumia ucio niona makinya nikeno mahitha mutumia ucio kuguo na iko ndirahoete ngathondeka mutumia ucio na muthuri atuike ni agucoka ri muthuri acoke one video teo ri ni akumwira wewe wa ngoma kana maundu maingi kuringana na muturire wa witikio wa mundu kuguo riu hau ni ndiraigua hinyirikiire tondu ndaruta wira ukanjonorithia no unjonorithie kuringana na video icio iraturendire na nguri Bishop Ray video no ki upload ri koguo we ndramenya video ni gwikirwo guku nenda-ini ni ndiwe video ni gwikirwo nenda-ini tondu kinya Facebook yakwa ri ina video nyingi na ndirahaka na maguta to yo hakanite maguta kuri ona ingi ci Facebook-ini na ni hakite andu maguta na ititurendete uguo kuguo hihi no mundu wonire akiona video teke mwekindu atokoro no mundu ria mwarutaga wira nake mundu atotara nake tondu riri mundu ria wa me upload ria wa mbere ri ni mundu wa station ina niwe wa mikirie akienda kuhura utungata kana akienda kuga kuria tungati matariega ni mundu wa station ina uraite gutinda ngegweta tondu ni aremenya video yo ri no wakuoyagira video ndoyagirwo ni munabii uria twatungataga nake tondu nie thiini wa kigongona ri ona ingigwa mutumia kwa kinya ni atumia maroka ri nditungataga ndi wiki ni ndi anabii ndungataga nao na anabii nao ni atumia kuguo ndingika mutumia deliverance itari na mutumia itari na mutumia ungi munabii nigetha uka twa mutungata twa muhoera ri kuguo kinya kwina undu ucio riu uratuika ni wa maguta ri mutumia ucio ni urutaga wira ucio kundu kuria nie tangihota guthie kuguo ri na ndingihota kumuhoya tondu riri ona konde kwa magutari erigwo guo na ucio erigitwo ri mundu ucio ni ahumbukaga nguo ni ekuhota kumucokia nguo hari video-ini iyo ri handu uregwa kiuga kamera ya mbere na andu maroria twiri hau kamera yeheririo ri nikigathire na mbere okay hau kamera yeherio ri munabii ndamwirira mbere tondu riri mutumia ukuringana na uria okite ri ndokite ati ehumbite uria biu
kana ona kone ari na nguo ri nguo icio ringi kwi gucikira gwikambatira koguo nikio mbere itana muka deliverance ri ahotorirwo cuka ucio naguo cuka ucio no wa kanitha wa kiokite na so ni ndimahumbagira njamba kumoha kumahotora guku uguo so riria ndamuhotorirwo akiwo ni munabiri twambiriria riria akigwiria kirigwo ri ni undu wa kwigaragaria ri haha riu video yatuika yeherio ri ni cuka wohokire na tondu riu munabiri ndangiamire haria okiamuohe ri nikio ndamwiriria amba weherie nigetha ndimucokie cuka ndimukundike ona ongirora hau ri ni ukuona gikundika cuka ni ukuona gikundika cuka ongirora wega koguo nikio atia nikio riu amba weherie ndimucokie riu ngimucokia cuka ngimukunde ngicoka ngithie na mbere no kiuria kenene kirorio ni andu haha nenda-ini cia kinyaniria ni riri ni kuonekanire ukimuhiuhira na ni maguta wajana maguta ukamuhuhira gacoka gaikia guoko guku nyondo-ini afu hau haratuika kamera ni yeheririo ri kuonekana guoko no ingiria na guku thi wa cuka riu kiu nikio gitumire andu makorwo na matukuya muno guku nenda-ini hihi no utherio horo riu utherio horo ucio ni guo atiri guoko kuu ri ona kona urore wega ri gutiakirite haha nda-ini ya kianda ha mukonyo-ini na roho thiini wa kigongona kia roho wa thi ya kiroho ri thiini wa mukonyo wa mundu ukorwo mutoi ri niguo koragwo kuite muoyo tondu riria wari thiini wa nda ya mamu wanyu ri wariaga na mukonyo riria waumire thiini ya kiroho kiuma thiini wa nda ya mamu wanyu ri watinanirio na mamu wanyu mukonyo nigetha mutigane koguo ri uthamaki wa muoyo wa mundu ri ukoragwo handu haha na nikio gutuma wone mapasta maingi mahoyagira daimono makahaka andu maguta daimono ikaga guthie tondu na ikinya kuria ciehithite nikio ni ndirahoera mundu na ngamwaka maguta kuma gucoka na guku no ngirora video yo ri mutumia ureita Karo ri araria kiuga atiriri nilimpaka mafuta mimi muganga nilimpaka mafuta apendeke koguo nikio giatumire wone ngemuhuhira maguta ngemuhakaga ngemuhuraga na mai ngemutheragia tondu roho cio ri wale thiini wa mutumia ucio ri ni Karo no ni arahire mutumia uyu koguo riria mundu athi kwa muganga ri aruta igongona ri tiwe ri atakaga ri atwara koguo daimono iria ri cia kuona Karo ciareho kwa muthuri ciakinyira mutumia uyu koguo nake itakero tondu no wa muthiire koguo ti Karo ingihaka maguta no hakire o muthiire nigetha roho cio Karo akuira kwa muganga wakwa kwa dawa ri nake umume nigetha atuike ni aderifwo na riu andu maroria atiriri okitwana na deliverance ikihanika nituna andu kuri ahuje mahuraga andu hi kiri gitumigia unyite atumia nyondo rigio hane to kuingiria guoko maroria gutiri handu hangi ngiko kinyita ukihoera niguo ndakwira atiriri o mundu ni ari witikio wake wauga wega kuri mahuraga andu hi ona bara ni ndiri kana bara ndakwira ku deliver ne kuhaka maguta na nikio igwa mundu ni athia ko anoitwo no wanyita kugu witikio ucio ni ndi naguo ri njui mundu ucio abatie gutherio na kuhakwo maguta to na kukirikanio kiratwira atiriri Jakuithano 12 gatagati kanyu ri no wonete uru ni ahoi no wonete wega ni aine rwimbo no rwarite ucio ni atia thuria kanitha mamuhoere makimuhaka maguta na akiambura ni akahonio koguo ri onewe yari ondwari tondu ni undu wa muohete koguo ni murimu warwarite utangituma afauru kana muturire wake othi na mbere twanyitana na nikio ndafirire na nikio huthagira kwa kamaguta tondu mundu ucio already ti andu othe ti kundu guothe kana ti andu othe mahakagwo maguta o igongona ni riri murutire wari no wanyita nikio riu ngoragwo twere tu spray ri kamwe ni kamaguta matherie mamure na kamwe ni kama matheru magutheria mundu nigetha there nigetha uru ucio thire ngurie ri hindi haha kuonekanire ukimuhuhira matu-ini ri hihi no hihi tari hena ugwati gukorwo kimwikira mai maguta macio riu ri ti maguta megiragwo matu
ati matikira goma tunegetha mathie riria mundu ari possessed ri niki ikoragwo gikuitwo ni akiri kuguo mundu ucio ri ni mundu uguo uramwona ta mutumia uyu no ni abnormal tondu meciria make ni stressed so riria wamuhuhira magutari ni roho ucio wakura na wakuma na nikio getumira wona ndamuhinga matuguo ngihoya ngimakuma 1 2 3 ngimwira piga nduru ukito ngimurekia akihumuka agiukira tondu roho ucio no warikia kuma thiini wa meciria make na acoka mundu tondu ngimwe koguo ndari thiini wa roho wa mundu ndari no na rĩrĩa mwarĩkire interview rĩ mutumia nĩ araigwĩka agĩkwĩra Bishop nĩ kũnjũraga harĩ kaũndũ harĩ kaũndũ nawe nĩ ũroneka ũgĩsmile rĩu hau nĩho andũ marĩ concerned rĩu gũsmile nĩ rĩrĩ nĩ gũkena tondũ rĩrĩ nĩ acoka nomo na roho ũrĩa auma naguo nduma wake uma roho ũrĩa tũkũrũaga naguo roho wa ndaimono rĩ nĩ kũrũo rwagwo naguo ndũngĩũhoera ũthaithe wendaga kũrũo naguo koguo rĩu tondũ nĩauma mbara-inĩ rĩ acoka nomo rĩ amakarigwo atĩrĩrĩ kaenyu mathĩngĩka atĩa koguo kũnjũraga no nĩ roho ũcio wathiĩ uga kũnjũraga koguo nĩ wehera acoka no na jambe ngurie ri ni ukoretwo uhoire ta andu aigana ugu hi ukiestimate na ni njundo ngihota gutara mari yothe ukiestimate kuma 2014 ri uhoire andu aigana na ni ariku aingi ni atumia kana ni athuri riu kuma 2014 ri ndingiaga kuma ofangiri imwe na andu acio ri atumia anini na atumia akuru na ciana cia cukuru tumwana na tuiritu tondu acio na ni turoagira twana muno tondu tu processagwo muno turia wigwa magwaga ati ni kibaba na ti kibaba acio thukuru niguo kuri magogona macio muno maria mahetukagio ma aruminati koguo ri no na thuri ni hoyagira no ndamwira atiriri muthuri ona murwaru kumenya ati ni murwaru ri akorwo wakinyite mwico no arairwo ni mutumia wake koguo ti arume aingi metikagira gukorwo mari denial no arume aria twina no arume aria turi nao aingi mari na denial na nikiona mundu rumeriria agia denial ri handu athi kwe muhunjia ri athiaga kirabu nikwe kuninda stress no atumia ri atumia ni moyo horo wa mahoya muno ndakwira mutumia atumia maumaga Mombatha makauma Meru magoka na Ikuru ku nikuo maigwa muhunjia uria urahoera andu makahona ona ene we igwira muiretu Eldoret ta wiciria Eldoret kwenda kanitha cigana kuma Eldoret guka na Ikuru na lerwo ati pastor ucio we na Ikuru ucio no oke kuhora hone na ndekunyona ta trendini ni thimu ahetwo ni mundu koguo ucio ndaga ta trendini yagicoka nyone trendini githe njagugitikia ni mapastor ndirairwo ene wama koguo riu atumia ri nio makoragwo mari aingi no picha cia kongicirwa Facebook-ini ri ni kuri kinya na anake na arume marahoera na harĩ atumia othe arĩa wanahoera kana ona arume harĩ ni guthia mundu kire kwendaga agakiona kana mutumia ucio nacokire gicokana na muthuri wake riu ucio niguo wira uria ndutaga na ni ungiona hoete igongona rikaga kuhinga no hoeire mundu ndimwire ubati gwika no acoke arege tondu no ngithi thibitari wi murwaru ri wandikirwo ndawa ni ndagitari uthi ndagitari mwire murimu wake no menye wothe wandikirwo murimu wandikirwo ndawa ri ucoke uthi wage kugura ndawa ri unywe ri no uhone ndungihona koguo ringi mundu ndanahoera akaga kubauru ri ni uria nderire atiriri haha na haha ri ubatie gwika uu nigetha ndaimono no ituike ya guconoka no kawe no ti ndawa ya mundu akahingia na akagia na witikio agatuika ati ndakubauru ashati kiurikia mwisho ri tugiuka kurekereria video ri tuko tukira twire mwirore ni tuko tukirekereria to video tuko Bishop akiuga ni arahurirwo thimu turio haha ahurwo ni muiritu ya Eldoret muiritu kumuhurire egukuruirwo na nituko tukirekereria tu video to in the course of this video no kiuria kia mwisho tukirekereria video no kwa mundu na kwa na kiuria kingiria ukiuria ri ni riri higo no urahoera atumia ri besides gukoni mohete cukari hihi wana mahoera matari na nguo ciothe riu ndu tocio ri ni rutangihanika nie miaka ndi nayo ndi muthuri na kugikinya ni nyendete ndu ucio muno ri gwiciria miaka kwa unikirite ya kwenda ndu ucio ni tondu ndina mutumia ndina ciana na riu ri kiu ni kigongona koguo ndingiuka
ati mutumia okade mwere riu we no urutire nguo nigetha nguhoere nguo tari nguo mbica ino ni ndiroete kuguo ndioete to ndekaga uru na ko ni uru ndekaga ndingiamioire to ndamenya ni ngucamba no riu ndoyaga nigetha kinyira mundu ungi utanjui nigetha eriririe guka kuhoerwo nigetha rutwo ukombo-ini urie naguo kuguo horo tocio ni horo na itari ndaigua ona ni horo tari wonekana thiini wa kigogona aya muco ri mutumia waku ri augaga atia we kana especially tari utha ici bisa yo ra trend ri akoretwo agikwira thi wa mutumia tutingiaria to mutumia akorirwo kihoera andu kuguo riu ndangiuka kunjirora tuguikara to ni etekerire nake mea ni hoyagira andu na hoyagira atumia koguo horeire na kiria turiaga ri turiaga mahoya kuguo riu nangikihurwo undu ucio ri githe to agikuire tondu tariu ni ri muona ni muona ndikionje ndire maguru ndingiheo ibuti thijimbe ndingiheo ira wa gukua ndo cia mai kuwe kuguo Ngai andeithĩirie haha mwena wa mahoya kuguo nimo turiaga na ngahota guthomithia ciana ni thomithĩtie ciana na no ndathi na mbere ngithomithagia kuguo mutumia ri undu tocio ndayo ndu angituika wa kunyita mbaru ni njikite uru tondu anakorwo magongona-ini maria ndiraruta thiini wa kanitha kuguo riu ucio ndangikorwo na kiuria tiga mutumia ona ciana ciakwa ni hoi ona ni kwi hindi njigua ndithi ngameta othe ngamera riu ukayona ni ndithi ona ni hoerai manjigirira moko ciana icio ikahoya ikarira ngaigua ndacokwo ni hinya tondu ndimarutite magakura na uhoro wa mahoya koguo ciana ciaku ri kana family yaku ri mwana korwo nayo kanitha-ini riria ureka deliverance kana deliverance uko we wiko twanakorwo nao thiini wa muthenya wa kiumia riria meguka no thiku ici ingiri o mundu ari mwito wake na riu tondu mundu mwito wake ri nikio ngoragwo na nabii ngaga guthina mutumia tondu riu ri no ugithina mutumia no kondete tuna kiongona kia mahoya ri no murihinganira kuria na no kurihingika kanitha wage guthii wega no mutumia ndari handu amukanite na kigongona kia mahoya kana akauga ndugucoka kuhoera andu kana akauga ni urahitia na nie ona kiuria kiria nyima njurie ni wa muria no tondu ni kureke turarikia Bishop wagwe we na kanitha Murang'a hihi no wire andu riria wathii tondu ndugikoragwo o Sunday ri mundu no athie thome service kana no unyite andu ugeni kanitha-ini ni nyitaga andu ugeni ona retari kukwina mundu ndoragira uguo mundu ucio ni akoragwo kuo atondu ndimonete uria guthiaga ri mundu ucio no ngethi unjire ni uguthi no kuma ndimwiraga ndina ageni maroka uguo andu acio manyite ugeni ngona ta ndarikio nanie ciuria akungiko kukira mundu ungi wina kiuria ni gukorwo agitwira hau thiini wa comment section na before tureketie video reke muhunjia ambe atuhe namba ya thimu ni undu wa mundu hiyo ungikorwo kienda kumwariria namba yakwa ya thimu ni 0707 475 111 na thimu ndukahurire ukinuma tondu kuri na andu maranuma wanuma ni ukunyitwo ni kirumi ni ndi mundu maitiria maguta ma kigongona na maguta ma iguru ma Ngai uguo ni hana Elija uguo wimenyerere tukahurwo ta ihiria ciahurwo 40 riria ciarumire muthuri ucio na kihara cigekua we nawe wikite uguo umenye ni uhitiirie no ni ngurekeire Ngai niwe ugwiciria niwe ukundinu naye tondu recege ni kigongona kiria ndina thiini wa kuramomora no ni wira wa Ngai uramomoraga istoshe ino kuhaike hoya andu acio muraturia ndimukaria uru mundu akiaria uru ambe atuirie na thikiririe na amenye mundu ucio arekaga atia inyuĩ na inyuĩ munyumiriirie na inyuĩ munjirite ngiriririe Ngai amurathime na mwike wega inyuĩ na inyuĩ murabatara muonete kuura thimu-ini mukauga mundu ahonagio ni witikio wake athi kwe mutungatiri ndamuhoya muke na mutigathikiririe andu nikumuhoera ndimutungatire na nimukuona Ngai tondu ucio niguo wira wakwa ndiri ungi na wira uyu ndingitiga kana no thie nako kana no ndwarwo nako kana no njagagio tondu wira uyu ni wagwitwo ni kiheo gi thiini wakwa ti undu wa guthinga thoma thukuru ngerwo mundu ahoyagirwo u akomagwo u ahunjagirio u nie ni uhoro umaga thiini wakwa koguo giki ni kiheo kiria atakiriona CBC yukite nigethe kurane ciana na iheo nie ndekuranire tene na nikio ndatigire cukuru oyagire andu yes thank you muno mwirora wa County Digital TV na Movies TV ni undu wa gukorwo rikamukire hamwe na ithu riu ni ruo rugano rwa Bishop Johhana
na nĩ agĩtwĩra A to Z kuhusu mũtũrĩre wake kuma harĩa agĩciarirwo. Nĩ harĩ kaũndũ baithĩ tũngĩariganĩrwo nĩ no menya hau tũkinyĩte rĩ andũ aingĩ nĩ maragio mũno nĩ mawĩra na no mende hihi kũmenya kana Bishop Johhana rĩ kana no maũndũ ma mĩciĩ kana nĩ ahoyagĩra nginya mawĩra na to mĩrimũ tu. Nĩ ũndũ wa mbere gũtirĩ ũndũ itahoyagĩra ũndũ ũrĩa wothe woka naguo nĩguo hoyagĩra tondũ nĩ ũndũ wothe ũkoragwo kinya mawĩra wona mawĩra marũgamĩte nĩ rĩngĩ nĩ makoragwo marũgamĩtio nĩ tondũ wa wĩru wa andũ. Ũguo mawĩra rĩ kana makarũgama tondũ we o thũkũmaga ũkĩrĩaga no ndũrutagĩra Ngai indo ciake. Andũ a rĩu nĩ mathũkire maugaga gũtirĩ icunjĩ cia 10 nĩ ciathire matikũhe Ngai icunjĩ cia 10. Ũguo woka ndahoera wĩra rĩ nĩ ngwĩraga no nĩguo tekaga no nĩguo gĩtũmĩte wĩra waku ũtuĩke wa gũthira. Ũguo hoyagĩra kinya wĩra mĩrimũ ũndũ ũrĩa wothe wenda bata nĩ we ndĩrahoera wĩtĩkie atĩ ũndũ ũcio ndahoera nĩ ũkwagĩrĩra. Arabu kĩũria kĩngĩ rĩ hihi andũ arĩa wanahoera rĩ no marute ũira tondũ arĩa wanahoera mbere ĩyo tiga aya rĩu marakũhũrĩra thaa ici arĩa wanahoera mbere rĩ hihi he mũndũ ũĩ angĩruta ũira ndĩna andũ ingĩhũrĩra thaa ici na mangĩoya thimũ na metĩkĩre kwaria matangĩtigĩra social media rĩ no marute ũira. Koguo ndirĩ na thĩna ingĩhũrĩra mũndũ oye thimũ haha rĩ no tũhũrĩre tũigue kana nĩ ekuoya oya rĩ mũkĩmũrie tondũ ndanakorwo nao. Yes mũthikĩrĩria ke tũigue tũigue rũgano rũrũ. Yes, mũthikĩrĩria ũcio ndanoya thimũ no hihi no tũkĩone mũndũ ũngĩ no tũrore tondũ nĩ aingĩ ona ũcio nĩ njũĩ no kwena ũkorwo nĩ handũ arĩ. Wĩ mwega rĩu rĩ hena andũ marĩ haha ĩ marenda kũigua kana hihi no ũkorwo kwanahoerwo mũndũ atĩ angĩruta ũira auge nĩ ahoeirwo nake ona Ngai. Tamba ũnengei njoyo ũyũ tembe njoyo ũyũ mũndũ ũrĩa tũkũhũragĩra mbere nĩwe ũrahũra reke tũmũhũre tũigue. Ndĩna andũ me haha marahonjia atĩ kana ndanahoera arũme tondũ manjikĩtie ka video nĩ makanjũria karĩ atumia ahoyagĩra. Na rĩu we wĩ mũndũrũme hihi tondũ ndanakũhoera no wĩtĩkĩre tu ũmere ũrĩa kwarĩ nĩgetha ngũhoere kana nĩ wahonire kana wonire atĩa. Hihi warĩ mũrwaru kũ? Aciari aku no magũtwarire kwa Bishop ũkahoerwo na hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ rĩ hihi nĩkĩ kĩarĩ na thĩna we ũkĩigua nĩ mwĩrĩ waturaga kana nĩkĩ kĩarĩ na thĩna? Na kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩ sawa? Ũkoragwo mwena ũrĩkũ? Nĩ andũ arĩa hihi mangĩgĩkorwo magĩkĩona hihi Bishop Johhana tangĩgĩkorwo rĩngĩ akĩhenania.
Niguo. Ngũrie rĩ, turonire Bishop akihoera mutumia na agakorwo akimuitiria maguta na akamuthathaya muno. Hihi kuri arume rĩ, we gwaku gwagithire atia? Koguo Bishop ahakaga githuri na nda o ta uria turonire ka video-ini kau ka mutumia ucio. Aya, thank you muno ni undu wa gugikorwo ukiaraniria na ithue. Aya, asante. Thank you muno. Wow. Muthikiriria turenda kuhuria mundu ungi ucio tugukoretwo twahuria mutumia nigetha tu confirm tumenye na makana andu ni mokaga no nie ndona nima andu ni mokaga tondu tuikarite haha o tukihariria kamera citu nigetha tukorwo tukioya rugano ruru andu makorwo makihura thimu na rate nene muno ukaigwa mundu Eldoret ona he mundu wahura aiga eguku Kamakis ona thaici turari uguo ni urona Bishop no thimu arahurirwo no andu maramwira. Keto hivyo. Hello. Sasa ni thitu na Bishop we. Na twakuhurira tondu turi video-ini tugikienda utherie 1 2 3 na tugukuragia atiriri kana hihi we wana kionera undu uria wendaga through Bishop Johhana. Okay, tare wika. Gukua ciega. Na riu ri tondu nitaigua ta thimu ikurengeka ri njira no Bishop aratrend nayo akihoera mutumia ri hihi we wahoirwo njira iyo na ni njega kuringana nawe? Mundu gikorwa akihurana na Bishop ukumwira atia before turengete thimu? Iyo ni
na nä njitĩrĩrie maguta tondũ niĩ nĩ ũndũ ndeyoneire na andũ arĩa marĩ gũkũ nĩ meyoneire. Nĩ thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Mombis. Thengiũ mũno. Nĩ wega. Haya. Nĩ thengiũ. Mwĩroreri witũ nĩ wakĩigua. Nĩ thengiũ nĩ kũrutĩra wĩra Ngai akũrathime na gwĩka wega. County. Nĩ wakĩigua ũhoro. Niĩ ũhoro ũcio ona niĩ nĩ wa makia. Tondũ niĩ ndĩrakĩona Bishop akĩhũrwo gũkũ mitandao-inĩ ngakiuga hihi-rĩ no korwo nĩ andũ matakĩrĩ na ũmenyo no kaĩ angĩkorwo hakĩrĩ na mũira-rĩ niĩ ndĩkĩrĩ niĩ ndiũ ũndũ nguga. Na mũtumia ũcio nĩtwaigua nginya ene na mũthuri na mũthuri nĩwe wetirie namba ya Bishop. Na nĩtwakorwo nginya tũkĩigua mũndũ rũmero wakorwo akĩruta wĩira nake ũcio nĩ mũtumia na bado arĩ ona mũthuri na koguo we mwĩroreri witũ ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ kana comment yaku ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtiga hau no nĩ wega mũno tũtĩe Bishop Johhana tondũ nĩ mũitĩrĩrie maguta. Nĩ ũguo nĩguo ingiuga. Niĩ na niĩ ndirĩ ũndũ ingĩongerera kana kũruta nĩgũkorwo tũkĩragwo kĩrĩa wongerera kana kĩrĩa wongerera kana waruta nĩ wahĩtia. Rĩu koguo-rĩ niĩ ndikuongerera o ũndũ ũngĩ o wothe. Rĩu Bishop-rĩ hihi ũngĩra andũ atĩa arĩa marakwĩrorera? Rĩu niĩ andũ arĩa marandorera no ndĩmerire makorwo na thayũ bũrũri witũ wa Kenya na mareke twake bũrũri tondũ nĩ ihinda rĩa gwaka bũrũri na matige mbara nyingĩ na maũndũ maingĩ atĩ anga kũrathiĩ. Nĩ twathurire thirikari na nĩyo ĩho mareke turutire wĩra nigetha mĩaka 5 ĩgĩthira makorwo mekĩte ũndũ ũrĩa twĩrirĩirie na ũrĩa matwĩrĩire. Ũndũ ũcio matinda magĩthiĩ mĩtandao-inĩ kinya kuga ngang'ania matige maũndũ macio. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkirĩrĩria mũndũ agĩaga ihu ageterera mĩeri 9 agaciara akarera mwana ũcio akagimara ageterera akamũtwara cukuru kana agatuĩka kĩndũ kĩega. Rĩu no taguo tũhanĩte ihinda rĩrĩ no rĩu twahũra kana twaria ũhoro wa thirikari kana tuge maũndũ maingĩ o toguo mũrahũra niĩ Bishop nĩtũteithia andũ anyu tũtingĩteithania bũrũri tondũ noguo mũreka noguo mũrakĩhũra nĩgetha tũtige kũhũranaga tũkahoyanagĩra na ningĩ mũndũ nĩ ahĩtagia nĩguo nĩ andũ hĩtĩtie na nĩwonete nĩronire ka video kau na nĩronire namba gakwa-rĩ ko tangĩnyandĩka ũndũ atĩrĩ Bishop niĩ no nyende ũndarĩrie kaũndũ kau gathiaga ũguo nĩgetha gwĩke atĩa no rĩrĩa wanuma-rĩ wanjĩta Makenzi-rĩ wanjĩta Shaitani-rĩ ndũnandeithia no nĩ atĩrĩrĩ niĩ nawe to njĩtĩtwo nĩ Ngai-rĩ ndingĩraiha ona kana kwĩna thirikari ĩyo nĩyo ndungatagĩra na nĩyo ndĩrarutĩra wĩra nĩgetha honia andũ a bũrũri o toguo ũrona mũtumia mũnini wa president arorora agĩcaragia anake arĩa maranyua njohi akahonia ngoro ciao nĩgetha magatuĩka kĩndũ ũcio. Ũguo nawe no taguo andũ arĩa mathũkĩtio na niĩ ndĩrathiĩ ndĩrorora bũrũri ngĩmahoyagĩra mahone nĩgetha bũrũri witũ wagĩre. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Mombis nĩtagwo nĩ thengiũ mũno. Niĩ na niĩ County Digital TV kana Bio wa Kĩgotho. Thengiũ. Ebi